Good morning. Koko ni Kiroko. And today, ndireda kukumiriria we uritwo ni ngoro. We uritwo ni mwihoko. No kaigua ngoro yaku ihinyiririkite. Gutiri mundu kau gakoragwo karugendo ka maisha. Na gutiri mundu ukiraga gakora eiganitie. O tiga amwe aria makorire metheirwo ni maithe mao kana family ciao. Kana makitungana na muhaka makichamania na kiria mendaga muturireini wao. No ni ati amwe aria wonaga ta meiganitie angikorwo ni undoroga ukona ta ndi tanjikarite wega ni ngukwira nduri wagerera mogwati na mahinyi maundu ma kuhinyiriria ta maria ndanagerera angikorwo nduri wararira angikorwo nduri wararanja thank you darling angikorwo nduri wararanja angikorwo nduri wona waga gwa gwita mucii mamu wanyu akwite weka iritu kanini angikorwo nduri waga mwihoko wa gucoka cukuru ngai agacoka agakuoyaga gucokie cukuru angikorwo nduari ona kiroto gia kumenya kiria ugatuika tondu ni wamenyaga ndugatuika nduri wakinya haria ndana kinya na despite ya mau mothe nie ndiakuire ngoro kwenda gukwira umuthi atiriri ndugakue ngoro kwina mwihoko kuri aria matakuaga ngoro na matateaga mwihoko wao ni ndatuikire kiria ngai endaga nduike tondu ona ndioi kiria ndendaga gutuika Nothing ni wama kukuma gai maria madiketo kure iguru. Kure ya ria manyi itagiriria na matateaga mwihoko. Datea nagiria kumaradhima ni todu wenia kurago. Aige ile mundu oke dukiria gigi ya kewe. Mbuga kwe goro. Tiena bere na kuhinyiriria. Tiena bere na kweza kiu wede taguga atuika. Na uiga na ile na kiri ya kini niwe na kio. Tiena ori okurago we munene niwe kume na kiu we na kio. O ugetengerania na mauro na tari manene. Gai ni athuire mundu wa mukoroko. Gai ni athuire mundu wa mukoroko na gai akoragwo hana muciari. Otoria muciari atendaga mwana urakorokera kindu gitari kanwa ini gake. Nogu gai atendete. Tiga gukorokera kindu tanetwo. Mwana angigurirwo kindu na no arathie na mbere na gutetia muciari. Muciari ucio ni kunoganogaga uguo niguo gai anogaga. Aba wende kiu kinini uhetwo ni gai ukiende ugitumberi ugitugirie ukenerere ngoro yaku o ugietagirira ati ni ukaheo tuikaga ta mwana he muciari no gatuika uguo he gai waku uguo noguo kenaga riria ciana cietagirira na igakenerera kiria arahota kumahe thaa icio kenaga ni kiu wina kiu etagirira na mwihoko ati baba wanyu ni akwendete na ni agakuhe ndakuhe kwa muhano ndakwira atiriri ni ndioi kiria ngenda gutuika ona ndiabangaga ni ngatuika tondu gutiari na mwihoko wa gugatuika kindu ona kimwe no tondu iguru kuu kwa ngai ni kwandiketwo kiria ngatuika ri kiria ndekire ni kwaga gukua ngoro kwihinyiriria guthii na mbere na kwaga kuona ati ona no ndiyurage na kwaga kuona ati ndigatuika ndathire ndetere ndakenereire gutuika kiu ndina mwihoko wa ithaa riu ringi kana muthenya wa rucio ndehokaga rucio ni ngaria ngehoka umuthi gwatuka ni kuona ha gukoma ngehoka ati ni ngarikia cukuru na ngehoka ati kiria kinene ingiona tondu no kiria ndonire mami witwe na kio ni kugia twana ongihinyagiriria ati ni tukaria na tunywe koguo ri gutiri maundu manene ndehokete no mami witu ni athomithitie kwihoka uria munene koguo ri kiria itateyaniirie ni kwihoka ucio munene ucio wombire ucio mumbi ucio tombirwo ucio we munene kuri andu aria angi othe most of the times andu metigagira andu aria mombirwo tao makaga gwitigira mumbi uria we wa mombire na uria uwi manene maria amaigire ugakihoka mundu nake ngai akauga atiriri thiini wa ibuku ria ngai mwihoki mundu ni murume ungikirumwo ni mumbi ri ungicoka urigiririe ku ndugakenerere kurathimagwo ni andu na gukenia andu urakaritie mukumbi o ucio ukui utari wa ingira ndaini ya nyukwa koguo ri kenagirira ngai mwihokage hindi ciothe kenaga kumukenia we wonaga hitho-ini na most of the times tukende kwihoka mundu wa thi twendaga kwinyitirira na mama witu tata witu guka witu nie riria ndari ucio ndari hindi iyo ndari munini acio monekaga ta mangindeithia matia ndeithirie tondu ndwari mubango wa ngai makandeithia nigetha ugoci wothe uria ukanyuma thutha ugacoka gucokerera ucio munyumbi ucio wanyumbire koguo ri tiga gukenagirira hindi ciothe ukienda tu gwitanio na andu ugagitindaga ukiblame andu matia gutaithirie ugatindaga ukiblame andu aga ni makwirire kindu magicoka makiaga gukunengera
tiga ukenagirira hindi yo etagirira mukumbi uria wakui mbere ya utombitwo na maundu mothe nimekwagirira na noto gutonga in the mighty name of Jesus Christ nitakwa gicoka Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na ni murugamiriru munene wa Fetch Organics kambuni iria ikoragwo igithondeka maguta ma ngothi na ngikorwo wina thina wothe wa ngothi uke gwitwo na nitugukunyorokia ndugaikare na thundo ndugaikare na dark eyes dark spots ngothi itari nyoroku oka tugothondeke tondu ngai ni atoete uhinya ucio na uhoti ucio na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ Jesu ni muthamaki wakwa ni ndimwihokete ni akwire mutharaba-ini ni undu wakwa nawe na nigetha tukagaya muoyo may the Lord bless you may the Lord be with you live